Tukiarĩrĩria twĩna ma MCA merĩ mekagio taũni. Ithuĩ tũtirora boundary, tũmathuraga tũtarĩ na boundary. Moke ground mathikĩrĩrie kĩrĩa tũrarĩrĩria. O leo siku zao tusihesabu, watatukuta magatũkora o haha o haha tũrĩ na matwĩtie kura nĩ tũkameima. No akorwo tũramathuria matũrutĩre wĩra, tũramehoya moke ground, na maga gũka ground tũtirĩ ona ũndũ ũngĩ o tiga kũrayoti igũrũ rĩngĩ mo. Ũndũ wa kerĩ, MCA wa mbere etagwo Mũrĩmi, ũcio ũngĩ etagwo Njamumo. Oke ground athikĩrĩrie andũ make, none thĩna ũrĩa twĩ naguo, nĩgetha ague tware county government kũrĩa assembly yao, nĩgetha tũrorerwo maũndũ maya. Tũtingĩtuĩka atĩ tũrĩtũraga na mĩgomo. Ithuĩ tũtirĩ andũ mana kũrĩa matũraga na mĩgomo. Ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta biathara citũ, no rĩu matũrikĩtie mũtaratara-inĩ wa mĩgomo na tũtirĩ na mĩgomo. Senate wiki thiru nĩ tũrabĩtũkirie bill ĩtagwo additional allocation. Ũguo nĩ kuga kuna 17 bilioni irathima county, na ndĩngĩũria mbeca icio ciakinya county, tondũ ithuĩ nĩ twarĩkia wĩra witũ bana ta senators. Ciathiĩ county, ta rĩu kuona mathĩna andũ menamo, no nyende kũigua mbia ta icio nĩ ciatwarwo, MCA maikare thĩ, mabangane, mekĩre budget. Ta rĩu thoko ya Kagio nĩ gũkoretwo kuona kĩrĩro kĩnene mũno nĩ ũndũ wa thoko kũnyiba. Andũ nĩ mabatĩkanu mũgũnda ta ũcio matũrĩte mũgĩte ũkũrũ rĩ, makĩbanga budget akorwo nĩ ya mweri wa gatandatũ, mekĩre mũgũnda ta ũcio, tũmine thĩna wa andũ ma Kagio, tondũ wĩra wakwa mũnene nĩ kũ make sure mbeca icio nĩ irakinya gekia rugo yoka thĩinĩ wa county ĩkagayanio. Ngenda kuga ona no nyende kũigua kuona emergency kitty nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩ gũkũ, nĩ ũndũ wa kũgũrana na ng'aragu. Na no ndĩmorie na gĩtĩo, ndĩmere mbeca icio ciũka gũkũ kĩndũ gĩtagwo public participation, na ndĩna ma aikari a Kĩni na Mũtindi nĩ maikarire thĩ na makĩra MCA mao ũrĩa wĩra ũrĩa mendaga marutĩrwo. Na ngorie na gĩtĩo ngorwo ndagĩka ta ĩno, tondũ ni ndĩ mũira, mbeca icio cioka ciathiĩ thĩinĩ wa county, mangĩkĩra mbeca icio thĩinĩ wa mirandi ta ĩyo, andũ acio no megũteithĩka, tondũ rĩrĩa ndarĩ MCA wa Kĩrũgũya, twekĩra mbia cia kũthondeka Kĩrũgũya, ngavana ndaregire na wĩra ũcio nĩ warutirwo. Baragui chairman wa Mathenge, rĩrĩa arĩ budget ciekĩrwo, wĩra ũcio nĩ warutirwo. Njĩtagwo Anne Waiyego na nyendagia meroni thoko ya Kagio, na ndĩ mũkamĩti thoko ya Kagio. Na nĩ tũrehoya anene aitũ, gavana witũ, na nĩ tũmwendete mũno, tũkĩmũthura nginya tamu ya kerĩ, atũcokerie thoko thĩiniĩ na ndagatwĩre atĩ tũmahe kahinda nĩguo tũkagata, tondũ tũkĩruta thoko thĩiniĩ, twarutire thoko thĩiniĩ, twaheirwo notice ya thikũ 2 na tũkĩruta thoko yothe nja. Koguo thaa ici tũradimandi twĩ ta andũ a thoko ya Kagio, kuma mande tũtikagata, na tũtirenda thĩna, tũtikagata nginya matũcokerie thoko thĩiniĩ.